Ngatho cia mwanya mwiroreri nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ tũgĩkũrehera mamwe ma marĩa marathiĩ na mbere kũhanĩka mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Maya nĩ mohoro ma matemo. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Na tukianjĩrĩria mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, tũkwanjia na riboti ya kĩeha kũrĩa andũ 12 nĩ makuĩrĩire mũtino-inĩ wa ndege mwena wa Vongai Tsimba kaunti-inĩ ya Kwale. Gũkĩrĩkana andũ acio 12 nĩo mauma ndege-inĩ ĩyo na gũtirĩ mũndũ ũhonokire. Kũratuĩka ndege ĩyo ĩkumĩte mwena wa Ndiani gĩcũa-inĩ ĩrorete mwena wa Kichwa cha Tembo, gũkĩrĩkana athii acio magũthia mwena wa Masai Mara. Riboti ĩyo nĩtũgũthiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra nayo, no tũgĩthiĩ na mbere tũmũrĩke ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa arutwo matanyihĩire mirioni 2.4 a grade cia 6 na 9 nĩ maingĩrĩte thikũ ya kerĩ ya igeranio ciao cia gĩbũrũri cia KPSEA na KJSEA. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo ndagĩtarĩ Julius Bitok agĩtwarithia mĩhang'o ya kũhingũra mathandũkũ ma igeranio gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo, ahinyĩrĩirie atĩ nĩ megũkinyanĩria igeranio icio na njĩra ĩtarĩ na ũcuke. Today is day 2 for KPSEA, KJSEA, and we are confident that the process will go smoothly. And we have asked our stakeholders, our sub-county directors, our county directors, to ensure that they do their best to ensure that we deliver a credible exam. For yesterday, we had a few hiccups here and there, but we were able to resolve them. Like, for example, in some centers, there were 1 or 2 papers missing here and there, but KNEC moved quickly to ensure that every center had enough papers for the candidates. So I want to say that so far so good. We are confident the exams are going to be delivered well. The papers were administered and they were returned as required. Nayo ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩrutĩire mũkana ndagĩtarĩ arĩa mahingagĩra maitho motungata ma atumia kũheo ciana thibitarĩ-inĩ, ĩkiuga ndagĩtarĩ aya matirerũhagĩrwo marũa ma ũruti wĩra wona atumia makwĩra thibitarĩ icio makĩheo ciana. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale arutĩte mũkana ũyũ akĩrugũria riboti ya ũruti wĩra na ũheani wa motungata matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ kumana na ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ, cia andũ kĩũmbe o hamwe na cia makanitha. And what we have proposed here is to establish a professional practice evaluation criteria that ensures that health workers' renewal of licenses is also tied to the outcome. So you cannot come, you are a gynecologist or a physician, you come for us to renew your license at the end of the year, but the number of deaths from the hospital that you are working at is very high. So that story must change. We found out that those mothers, majority of them died because of negligence, healthcare workers' negligence. And because the governor, the consultants, the governor, because of politics and clan issues, he was scared of dealing with those consultants. But I went to that county. And in a public function, I said, if the governor is not going to deal with those consultants, we as a government, as Ministry of Health, we will use the regulator to cancel your license. I mean, if mothers are dying, your license is not important to us. And you can't run a theater using your mobile. Na no tukara kaunti-inĩ ya Murang'a, bamĩrĩ ĩrĩa ĩrakuĩrĩirwo nĩ andũ 5 o hamwe na mũndũ ũngĩ wa itũũra mwena wa Ndĩa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a thutha wa ngari ĩrĩa yamakuĩte makiuma Ũthoni Kiambu kũgũa rũĩ-inĩ rwa Kĩama nĩ yambĩrĩirie mĩhang'o ya kũharĩria mathiko ma endwa ao. Bamĩrĩ ĩno ĩroria andũ a wendi mwega o hamwe na atongoria kũmakua tha amu marĩ na mũrigo mũnene wa kũrĩhĩra andũ aya wa kũthika andũ aya rĩrĩ angĩ 3 marĩ o thibitarĩ-inĩ wa Murang'a level 5 o hamwe na Kĩrwara level 5 makĩamũkĩra ũrigiti. Victor Kinuthia nĩ na riboti ĩno. Itũũra-inĩ rĩa Ndia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga tũcereire bamĩrĩ ĩno ĩratigirwo nĩ endwa ao atano hamwe na wa gatandatũ mũirĩtu wa itũũra rĩrĩ. Athuri, atumia, anake na airĩtu maracera mũciĩ ũyũ oro mũthenya na kũgeria gũteithĩrĩria harĩa mũndũ angĩhota, amu kĩbarũa kĩrĩa kĩrĩ mbere yao gĩa gũkahurũkia endwa ao nĩ kĩnene ma. Tũrĩirwo nĩ andũ ta acio atano na nĩo mararĩ breadwinners a bamĩrĩ icio, nĩ tũkũigua tũrĩ aritũhĩre. Koguo thirikari tũramĩhoya ĩtĩkĩre gũtũkĩra na njĩra nene. Tũtirĩ ũndũ twambĩrĩirie tondũ tũtiramenya rũgũrũ kana itherero, tondũ ndakĩmwĩra kĩndũ gĩkĩ gĩtikoragwo mũndũ ũkĩharĩrĩirio. O ũguo ũrona andũ matirĩ na, tũtirĩ na mwerekeo. Korwo no tuone ũrĩa tũngĩhota gũteithio kana tuone mũndũ wa tha ũngĩhota gũtũiguĩra tha, ona akorwo nĩ kana atatũ matũteithie na njĩra ya njĩra ya bata ya gũtũteithia. Rĩu no tũkene mũno. Kũringana na mwaria wa bamĩrĩ ĩno Elias Mũciri, na ũrĩa ũkuĩrĩirwo nĩ mũrũ wa nyina hamwe na mũtumia wake, marĩ na nditi na rĩu marakaĩra andũ a wendi mwega hamwe na atongoria kũmateithĩrĩria kwaũra mũrigo ũrĩa wĩ ciande-inĩ ciao. Rĩu nditi ĩrĩa twĩ nayo nĩ nene tondũ naguo twĩ na mũciba wa andũ atano arĩa matũtigĩte, na nĩ tũgũkĩbatara ũteithio mũnene wa tuge kĩmbeca tondũ nĩcio ikũhũthĩka. Na no njũrie andũ othe a wendi mwega, hasa county government ya Murang'a ĩtongoretio nĩ Irũngũ Kang'ata kinya national government, moke tũnyitanĩre nao matũteithĩrĩrie kũhurũkia andũ aya endwa aitũ na tũhote gũtwarithia mĩciĩ itũ na mbere. Mũtino ũyũ wahanĩkire Jumamothi ũtukũ ndaraca-inĩ ya Wacengo rũĩ-inĩ rwa Kĩama, na Alice Waithera nĩ ũmwe wa arĩa mahonokire gĩkuũ ciarera mũtino-inĩ ũcio. Ndaigua nĩ maĩ ndĩranyua rĩ, ngĩnyita matũ, rĩrĩa ndaiguire nĩ maĩ matonya maniũrũ na kanua, ndanyitire gũtũ ũguo na ngĩnyita maniũrũ, ngĩcoka ngĩona ũguo ti mũiganu, ngĩũkĩria ngingo hanini, ngĩhingũria maitho ngĩũkĩria ngingo hanini, rĩu ngĩhota kũnyita gĩtĩ kĩarĩ mbere yakwa, rĩu ngĩitana. Atatũ angĩ arĩa mahonokire marathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Murang'a level 5 na Kĩrwara level 4. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra rĩa Ndia Gatanga kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Thengiũ Kĩnuthia nĩ riboti ĩyo. Tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ ũteti, mbeũ njĩthĩ na akenya nĩ morĩtio gũteanĩria ũteti wa ũkabira rĩrĩa ũteti wa bũrũri ũthiĩte na mbere na gwakĩrĩria twerekeire gĩthurano-inĩ kĩa wa 2027. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri wa kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ EACC PLO Lumumba, arĩ kĩgomano-inĩ kĩa atongoria ethĩ thukuru-inĩ wa Mount Kenya University Thika, kũrĩa augĩte bũrũri waya kũrika mũtondo-inĩ wa ũteti wa ũkabira. Lumumba augĩte nĩ gĩconoko kĩnene kuona mbeũ njĩthĩ makĩyũmba na ikundi ciĩna mĩthingi ya ũkabira, akĩenda mũtugo ũyũ gũteanĩrio na handũ-inĩ hoguo maiyũkie ũrũmwe. Na saba tunaelekea uchaguzini. Ukisoma gazeti za Kenya utafikiria uchaguzi ni wiki kesho, na watu wananoana kwa misingi ya kikabila. Naomba mkemee ushenzi huo, naomba msikubali, kwa kuwa msipoikemea huenda tukaathiriwa pakubwa. Tumieni kila fursa kukemea ushenzi, kwa kuwa ushenzi ukikita is our business. We cannot be thinking of challenges wherever we need to find the solution to those challenges. As a leader, you come with the solution. You don't say that the challenges and the barriers are too many. Na rĩu tũkĩmũrĩka kũrĩa magoti-inĩ, ekwĩrwo atandatũ arĩa maikirio ngono mũthenya wa Jumamothi marĩ na ndawa cia kũrebia cia mũigana wa ciringi birioni 8.2 mwena wa Mombasa magũthiĩ na mbere kũhingĩrwo thutha wa mwena wa thitango kuga ũheo ihinda makĩria nĩguo gwĩka ũthuthuria. Ona gũkĩrĩ ũguo, andũ ana gatagatĩ-inĩ ka atandatũ aya nĩo monekanĩte gũkorwo marĩ raia a bũrũri wa Iran, nao erĩ matinonekana na kĩndũ o gĩothe kĩngĩmatambũrithia. Cira ũyũ ũkagwetwo rĩngĩ tarĩki 14 mweri ũkĩte gũkũ igoti rĩkĩathana ndawa iria maranyitirwo nacio ithuthurio. Atandatũ aya makinyĩtio mbere ya mũcirithania mũnene wa igoti rĩa Shanzu niwe Anthony Mwisigi. This matter on 14th November for further orders and to establish the welfare of the respondents. Respondents be accorded medical examination and treatment at state expense. 14th of November they come back. Wa gĩcagi kĩa Mathare Ngong'u gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kajiado ya rũgongo nĩ magĩte na gĩikaro na maabitha kuma thirikari-inĩ ya kaunti ya Kajiado o hamwe na anyiti itemi angĩ. Muoroto arĩ gũcirĩrĩra na kũheana mwerekera wĩgemaine na harĩa mĩhang'o ya kwambatiria ikĩro cia gĩcagi gĩkĩ ĩkinyĩte. Wacuka wa Kĩarie nĩ na riboti ĩno makĩria. Nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Mathare Ngong'u Kajiado ya rũgongo nĩkuo mũingĩ wa gũkũ Mathare magomithanĩtio thutha wao gwĩkĩrĩra nganja mĩhang'o ya kwambatĩria ikĩro cia gĩcagi gĩkĩ, mũbango ũrĩa ũrakinyanĩrio nĩ bengi nene ya thĩ. Kũringana na aikari aya, mũtaratara wa kuoya ndari cia aikari a gũkũ nĩguo matetetio nĩguo aingĩ ao makĩgĩa na wagagu wa kũingatwo mĩciĩ-inĩ kwao angĩkorwo maya gwĩkora gĩterenge-inĩ gĩa kũhutio nĩ kũrĩa bara ciragera. Niĩ ndĩna mburoti yakwa na ndĩrarerera ciana ciakwa gũkũ na ndiramenya ũrĩa kũrathiĩ, na rĩu nĩ ta kwĩna thiri nene ĩkuo na matirenda kumbũra. Ni ndenda nyonio gwa guthie gwaka undu wa mbere hau ndiraima nyonio gwa gwaka. Hii kamiti before iruke hii upande mwingine iende kwanza huko Kaindi, inaitwa Kaindi, iende kwanza huko isuruhishe zile cases zote ambazo ziko huko, si waruke upande huu wa Mathare B na cases za huko Mathare A hawajamaliza kusuruhisha. Aingĩ nao magĩtetia atongoria arĩa makoretwo makĩrũgamĩrĩra ũkinyanĩria wa tabarĩra ĩno makiuga marekũĩra nĩ marakungĩria arĩa angĩ wara. Kwĩna thĩna tondũ ona komiti ĩrĩa yacagũrirwo nĩ andũ ĩrĩa yatũmirwo hau already hena komiti ĩngĩ andũ macagũrĩte kando na ĩyo ĩyo nĩ tarĩ ya oversight ĩrĩa, and of which the committee chairman wa ĩrĩa yacagũrirwo nĩ andũ nĩ a clarify auga o mati dividete marĩ o intact, but the truth of the matter is for now we have two committees. Kia mbere nĩ andũ acio mambe makinyĩrwo, angĩkorwo he mũndũ wothe ũkoretwo wĩna mburoti ĩtarĩ halali ciĩkĩrwo X, andũ acio mahote kweherio na nĩgetha onaguo kamũbango ũyũ wa bara andũ acio mahote kuonerwo handũ harĩa mangĩkorwo. Ĩyo noyo solution ĩrĩa tũngĩkorwo twĩnayo getha tũkorwo twĩna mabara na tũhote kũrũa nginya na thĩna ũyũ wa mwaki. Mothe 9 wa 10 maugĩte matiraregana na ũthii wa na mbere ĩndĩ nĩ nginyagia kũgĩa na mĩbango mĩrũmu ta ũrĩa MCA wa Ngong'u Mbĩrĩri Mwaura aratarĩria, uge ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ Samuel Mushiri, afitha kuma thirikari-inĩ ya Kajiado. Tunataka tuambiwe kinagaubaga hii mabarabara iwekwe planning vizuri, tujue napitia wapi, wale ambao wataguzwa tuelezewe wataenda wapi, kwa sababu kule ambao mimi nilikuwa nimeangalia nitawaeka wamekata Mathare wakaondoa hizo masehemu za shamba ambazo ziko empty, wakasema huko si Mathare, wakatuachia kule ambako tumefinyana tuendelee kufinyana. Structure numbering ni nini? Mahali ambapo tunapea hizo nyumba ambazo ziko the existing houses tunazipea nambari ambazo hii nambari mwisho ya yote ni mahali ambapo wataweza kupata ile cheti ama document ambayo itaonesha ownership. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mathare Ngong'u Kajiado ya rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Thengio Wacuka nĩ riboti ĩyo. Hau mwĩroreri nĩo tũgũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Mohoro maya na mangĩ maingĩ marĩa andĩkĩtwo mohoro marathiĩ na mbere kũharĩrĩria maũgũkinyĩra wega cihanda thaa 1 na thaa 3. Ngakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega, niĩ njĩtagwo Kate.